Gakunyita ugeni kirekaria keri na ria muthia ria tabarira Mathaga Maitu muthenya wa umuthi turi na Ephantus Thuku Adonai kuma kaunti ya Nyeri uri ukoretwo agitongoria kampeini cia mutongoria wa bururi na njira yake ya mwanya. Na tugicokereria hari indo iria ukoretwo ukihuthira ni ciaku kana hini andu makunyitite magagutuma thie wambiririe kampeini? Ngoretwo ngihuthira indo iria thukumite na moko makwa kuruta thini wa biacara-ini yakwa ni tondu wa kwenda utongoria kana uthii wa na mbere thini wa bururi wa Kenya na kwenda bururi wa Kenya. Ngiririkana mwaka wa 2007 ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kanitha gukorwo matua mayo hindi ria yetaukirwo, tondu ungirora mwaka wa 2007 kanitha ndiari na horo wa kimwerekera mwega, tondu nio kwarugamaga MP ni pastor, ugakora ni enda kurugama pastor, ni enda kurugama MP, ugakora ni pastor, ni enda kurugama senator, ugakora ni pastor, ni enda kurugama president. Uguo na kanitha ndiari na uhoro wa gutaukwo, uhoro wa hingo-ini iyo. No ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kanitha mwaka wa 2013 kanitha ni tondu wa kurugama kanya-ini na kumenya maundu maria mararuta wira na andu aria matetigirite Ngai ikahoya na gukigia na thayo wari muingi muno. Mwaka-ini uyu turi wa 2017 ngacokeria Ngai ngatho na ngacokeria kanitha o ringi ikirugama kanya-ini ikihoya na njira nene muno. Uguo ni tondu wa kwirutira na kuigua ati bururi wa Kenya no ungikorwo no ukorwo wi hatikaini agikorwo no woyo ni mundu utetigirite Ngai. Ngaigua ni hakwa ni ta mutongoria wa gikundi gia Team Adonai ndingitikira no hote kuhuthira kindu kiria giothe ingimenya ona kone irio nguriaga hwaini ndiciendie kana menye ati irio icio ni cigutuma bururi wa Kenya koi na thayo na mutongoria wa bururi nikio igutuma akorwo agithii na mbere na kuhingia wira uria erire a Kenya. Mwaka uyu ni atwirire wega ati kuma Januari kuma kirathi kia form 1 nginya form 4 matikuriha school fees ringi, na gukorwo ati ni arutite wira mari na munini wake kuma mwaka wa 2013 tuonete barabara ciakitwo tukona thiini wa micini nginya micii imwe ya ndoro kundu gutirigagirwo no kuingire thitima kuri na thitima, na wira ucio ukonekana thiini wa bururi wa Kenya. Turabatara andu tacio maroiga na mageka, andu etigiri Ngai. Ni tuonire thiini wa bururi wa Kenya muthamaki wa bururi agituria maru akiamukira uthamaki kana akiamukira ruhiu rwa utongoria na undu wa kunyiha aturitie maru na kuhoerwo uria gutari kuonekana thiini wa thi ugikwari thiini wa history na kibunja rekodi, tondu kiugo kia Ngai kiuga ati gwitigira Ngai ni kuongarithagia mundu matuku waganu waingiha jehanamu ethia na mbere na gutherema. Uguo ni ngenda kuga atiriri ni hakwa no hote gusupport kana kuruta indo ciakwa support mutongoria uria wina uigererekeki mundu mwitigiri Ngai, tondu bururi wa Kenya urabatara mundu mwitigiri Ngai o uria ithuĩ twi wega ati bururi wa Kenya nikuo kigongona kia Ngai gikoragwo. Nginyagia riu uhuthirite ta indo cigana atia? Mbeca nyingi makiria milioni 18. Ugacokerio nu? Ona ingia gucokia nguhuthira ingĩ ona ndigirire maundu macio mothe gutigira mutongoria wa bururi ni athie na mbere na gutongoria bururi wa Kenya. Na nikio nginya no muthi uyu hari na aikari thiini wa kaunti ya Nyeri hindi ria kuratwikire ati mundu onwo na iratathi ria naironi anyitwo arihuragwo fine ya milioni 2. Ni na ndi mutongoria wa gikundi gia Team Adonai ndirauga ni ndingitikira kuigua andu aitu mundu anyititwo agatwarwo igoti ni ndu wa maratathi. Ni andu anema andu aitu guku icagi-ini gutari mundu uri wona milioni 2 na maithori. Ii mundu angenyitwo angithi gukurira njira tige ciana ciake ikirira ciana cia ikikorwo nu ni ngatwe itua ria guthie kiganda ngathondekithia bagi ikandikwo Team Adonai with Uhuru Ruto 2017 na ngatigirira andu acio othe ni megukinyirwo. Warora maundu uria maikarite ni urona gutire kuramenyekana murugamo wa mwena wa mung'ethaniro ni uriku. Ni urona ni kurerwo gutire githurano gigakorwo kuo tariki 26 ni mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga. No ugacoka ukona mwena uyu mutongoria wa bururi no arathie na mbere na kampeini kuria andu meyumiria, no nawe no ureka uguo. Ni maundu mariku maragukora meciria-ini maku? Wa mbere ndiramba gucokeria Ngai ngatho na ngacokeria mutongoria wa bururi president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu mundu mwitigiri Ngai na ni mundu ui Ngai. Kuria thiini wa State House ni araugire ni ekoria a Kenya othe kana makanitha mothe thiini wa bururi wa Kenya makorwo na ihinda ria kwirutira uhoro-ini wa mahoya. Ngenda kuga ati gikeno kiria ki ngoro-ini ni ati ithuĩ ni turi andu kana turi andu moe Ngai. Tuomba Mwenyezi Mungu tupatie nguvu kama Wakenya tuweze kujua
maana ya amani. Tusikubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila. Tusikubali kugawanywa kwa misingi ya dini ama rangi. Tukijua ya kwamba taifa hii letu la Kenya, we Mungu ulituweka hapa tukiwa makabila, rangi tofauti, na wewe ndio ulijua sababu. Mungu tusaidie tuweze hii nchi ambayo umetupatia tuitumie kwa manufaa ya Wakenya wote, tusipojali kabila ama rangi. Macoke maririkane mweri 26 nĩ kumĩra tene na kwara raini na gũikia kura gũthura mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kuri na andu marauga hatiri bata wa gukaumira guikia kura tondu na giki no gigakanjwo ringi angikorwo mwena ule no gutire githurano ri hakiri bata uri kuona ithuĩ kumira andu tacio ngimera ate. Wa mbere no nyambe njoke thutha hanini mwaria kana miario yaririo ni mundu uria twangeragia utongoria ikundi kia mwena wa Regani Raila Odinga. Ona hindi ria President Kenyatta na munini wake maumire thiini wa igoti nene ria thi ngima ria Hegi augire magiriirwo ni gukorwo makiohwo. Uguo ni kuronia kana kuga atiriri mundu uyu mwa mwena wa Regani ndari hindi ariendera mutongoria wa bururi wega kana ndamendagira wega marieri. Arikia kuhotana kana kuyukia gituro gia president rita ria keri ni kunyita manyitire ni tondu wa jame ria mabangite na former vice president Mheshimiwa Kalonzo maundu maria mabangite so nyinjwe ni ndito mabangite kuma tene. Ona tha ici korwo kiacokerwo ona kinya andu ero atari ariwe na kore cukura cia Uhuru ni nyingi ndari hindi angitikira kwanirira ni muhote. Uguo nani ngamwira atiriri mundu wothe utetikagira ni muhote ndari hindi akahotana ori ithuĩ tukauga atiriri ithuĩ ni tukoimira na ni tugaikia kura no uria twi ni atiriri ni igoti riaugire githurano gikwo thutha thikũ 30 kuringana na watho na igoti riu no rio riaugire ati githurano kirugamirwo ni IEBC. Uguo ithuĩ ni atiriri ni maheshimu katiba ya Kenya macoke maheshimu uamuzi wa igoti. Twarikia githurano tariki 26 timu ya Adonai ni yakua kana rucio rwa Adonai ruhana. Rucio rwa Adonai ni rukoretwo rukurite na njira nene kana kioneki ni tondu Adonai ni koretwo igitangikira atimia aria akuru igatangikira andu aria othe mena wathe. Ungirora thiini wa hingo iria kurai na thina wa mutu ni amu ni ungirai na mbeca ciaku uthie thiini wa nduka ugure mutu no wathi kugura mutu ugakora gutire nginya mutu. Timu Adonai kana patron wa timu Adonai areni Ephantus Thuku ni ndahotire kuingira thiini wa kiganda kia mutu guku Karatina gitagwo Pembe na ngihota kuga container ngima ya mutu ithondekwo na ngithondekwo mutu container imwe na ngicoka gutigirira andu acia kuru na andu othe aingi ao aria mari akuru na aria mari na mawathe ni ndahota kuingira mucii kwa mucii na gutigirira ni ndamera ni wega kumenya wega ati muthi waga rucio ni gukagea andu mahoere bururi wa Kenya gogikorwo mwaka ucio rathirire mbura ndaurire wega na gutire na irio thiini wa mugunda makiorwo makimenya ati uhoro wa gwitikira na gwitikia Ngai ati mbura ni kura na tukugia na magetha thiini wa migunda tuthie tugambere na kuhera bururi wa Kenya. Uguo ikundi gya timu Adonai nikire na utheremu kana ni gutherema kiratherema kana gikugia na hinya makiria na kuri mbere to nikire twaguthi gucerera andu acio ona guthie na mbere na kuiga thayu bururi-ini wa Kenya kana kwari uhoro wa thayu. Ni uri mu family ni ndi mutumia na twana twiri. Gwakinya ni uhoro wa mbeca hihi wa mero kwambiriria gwika campaign kwira andu maumire kwira andu moe kura hihi makwirire atia? Tumia akwa mbere ya tuhikanitie kungiageire thina tutamenyanite kungiageire thina wa githurano oimaga Kenya arikia guikia kura akorera bururi ungi ni tondu wa kimako ni tondu wa githagathago gia ithurano uria othe kwana korwo kuri mbere yo
no riu ni tondu wa gwitikia Ngai na kuhoera kunyituka mwena nginya tunyitane tuikaraga thi tugabanga tukauga no nginyagia bururi wa Kenya ukorwo wina thayu tuhoere bururi wa Kenya ukorwo kwina thayu no mata tukuhuthira kigina kigana atia kia mbeca ni twitikanĩrie ithuothe haria hothe ha gutuika ati twaingira haha tondu he inde tumaga gutugathie kundu gwitagwo Emari andu a Emari ni monaga Kameme TV Emari iri thiini wa kundu gwitagwo Makueni County kou nĩ twĩkĩte nĩ twarĩtie ũhoro wa thayũ tũthiĩte thĩinĩ wa Kĩbĩra tũthiĩte Naikuru tũthiĩte Nyanyukie ũhoro gũthiũrũka gũtigĩrĩra andũ nĩ twamaiguithia atĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩhĩtahĩtano-inĩ no nginya kũgĩe na mũhotani na ũrĩa ũkũhotwo ũguo tũrabatara president ũmwe ũguo ũrĩa ũkahotwo agathiĩ na mbere na gũkorwo brothers kana mũrũ wa maitũ nake ũrĩa ũkahota niwe tukanyita mbaru na tumume thutha athiĩ na mbere gũtongoria bũrũri wake kũrĩ mũndũ hihi ũngĩkorwo akiuga nĩ gũitanga ũraitanga indo ciaku hihi wĩna nyingĩ mũno ũngĩmwĩra atĩa no ndĩmwĩre atĩ indo ti cia bata gũkĩra thayũ wa bũrũri kana gũkĩra mũndũ kĩũmbe nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mathiĩte magatiga indo ikĩrĩo nĩ andũ angĩ ona kũrĩ mbeca irĩ bengi thaa ici ciatigirwo nĩ andũ ona itoĩkaine nginyagia mwene no ũguo nĩ wega kũmenya atĩ kĩrĩa kĩnini ũngĩkorwo nakĩo nĩ wega kwĩhũthĩra na ũndũ wa kũgocithia Ngai na ũndũ wa kwambararia Ngai gwenda ũrore kamera ĩno warĩrie mũkenya ũrĩa ũratuona na ũraria rũthiomi rũrũ tũraria mwĩre ciugo ciaku cia mũico nĩ tũkĩrai tũhoere bũrũri andũ aitũ na tũhoere atongoria othe na tũhoere mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩgetha mweri 26 tumĩre tũikie kura nigetha andu aya mamenye ati mutongoria bũrũri athuritwo nĩ Ngai utongoria umanaga na igũrũ na nĩ muitĩrĩria maguta ngwĩre o rĩngĩ shalom shalom God bless you God bless Kenya tuko pamoja tarehe 26 kumĩra hihi nĩ mũthingi ũraka wa kambĩini cia gũthiĩ na mbere hihi wahota gũkorwo ũkĩrũgama gavana seneta wa Nyĩrĩ ndarota nduĩkĩte seneta kana gavana Judges chapter 3 line 15 nĩ ndarotirie atĩ mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana ũtongoria wa bũrũri wa Kenya arutaga wĩra na guoko kwa ũmotho no thiĩ ũthome Judges chapter 3 line 15 ngũthoma onaniĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa mahinda maku mwĩrori wa Kameme TV nĩ kũrĩ kwĩrutĩra na nĩ kũrĩ kwĩhotha Ephantus Thuku nĩ kwĩhotha ehothete we na indo ciake tiguo agunĩke no nĩguo gũtigĩrĩra we ũtahotete gũkorwo ũkĩyumĩria gũikia kura yaku nĩ we yumĩria koguo harĩ bata nawe wĩrutĩre angĩkorwo no ũhote gũkanyita ũrĩa ũngĩ guoko nĩguo ũtigĩrĩre mũndũ wothe nĩ aikia kura nĩ kĩhoto gĩaku gĩa gĩgatiba niĩ Njoroge Kĩmani ũndũ ũngĩ nguongerera no gũkwĩra ũgĩe na ũtukũ mwega tucemanie mũthenya ũngĩ o ta wa ũmũthĩ mahinda o ta maya tabarĩra nĩ Mathaga Maitu.